Aya, dena Chemical Pastors na dena marakarania itoi mekuhorio atia. Todo mutumia wakwa ekuruta ihurasti ya November na besha no ni ndaheanire. Oigire ni arwara thiku ithatu mundu anyitite nda ni guturwo. Agathiete thibitari twa hau ndarahona. Agioka akinjira atiriri ni aturirwo muno ni atumwo thibitari Nairobi. Okari akirwo test ni egwikwo cianda. Test yandikirwo ta ithano nginya mbica ati he kanyama ge gukunywa gakunywo ndakarorwo arorwo thakame athimwo ru agakinyandikira test icio ciothe 18,000 nandikirwo karatathi-ini ga thibitari umwe wi ngumo Nyairobi itoe kana okire akimahenia no tukocio ri ndekuria kindu anga okire arite akanjira erirwo agathie thibitari na empty stomach nie na nie ne wendo ri ngiremwo kuria nyonaga ni nie ndararire we araire ahunite ngimwira ona wira ndigũthie ndimutware ngirwa aca sister yake na tondu araire gwitu ni akamutwara ngioka ri ngirwo thina nonekana H pylori na mundu akiheo dawa na ni mari very weak ni ageikare uriri na gugituika ari irio special ndakarie spices ndakarie maguta maingi arie thamaki broccoli, avocado.